Nende mweri le wabere njitagwo Tabitha Gachambi wa Maina. Na gukurire ari huthiritwo ni Gatuma. Njuwe o Gatuma. Tuke uguo twagiciarwo ithuĩ tugiciarwo gutiari manyumba. Hihi ngukiuga gutiari nyumba uguo riu murona kuhana. Niĩ hĩndĩ ĩyo ndiahotire gũthiĩ thukuru tondũ nĩ twahũragwo nĩ ũndũ wa gĩthomo gũtiarĩ ithomo. Hĩndĩ ĩyo mwana ũrĩa wathomaga ona ti ciana nyingĩ hĩndĩ ĩyo ciathomaga gũtiũĩ ĩyo gĩthomo tondũ gĩthomo gũkũ kĩambĩrĩirie kahuhia. Na mũthiria na kĩrurĩ kũgimara ithuĩ tũkĩgimara rĩ twagimaraga tũrĩ andũ aingĩ tũkararĩ gũgatuĩka kũrĩ mũthuri wĩna gatuya rĩu harĩa tũgĩakĩte thukuru kanitha ũrĩa nĩguo ndĩrathomaga watheri. Rĩu hau ũguo he handũ harĩ hakĩtwo nĩ mũthuri wetagwo Kahiga. Rĩu ciana icio rĩngĩ nĩ ikuma kũnene mũno. Na cia gũkũ igagĩcamania kũ. Rĩu twana tũu na tũmwana tũrĩtindaga rwĩmbo tũkĩina. Wagimaragwo mwaka wa njahĩ. Rĩu ũguo nĩguo hĩndĩ ĩyo nĩguo ciana ciakĩgimaraga hĩndĩ ĩyo. Rĩu ciana cia anake na cia airĩtu igakĩgomanaga kũ? Rĩu rĩ ciana icio cia anake na cia airĩtu rĩ mũthenya ũrĩa magakĩrwo nĩ makũrĩa ngima rĩ nĩguo agĩthiaga kũrĩ kana gake karĩa oĩ ga gũtongoria arĩa angĩ. Kau nĩko karĩkoragwo mbere. Nĩguo kĩrĩra-inĩ ya airĩtu na ya anake. Rĩu rĩ rĩu nakuo hĩndĩ ĩyo atumia makĩrugĩte njũgũ na macũrũ. Nĩ twaiguaga kwĩ mbara ya matariani. Na yagĩikara nĩ twacoka o tũgĩgĩthiĩ ũguo tũrĩ o airĩtu. Rĩu tũgakĩoyana. Tũgathiĩ kĩathĩ gĩetagwo Kahũtĩ nĩ wakĩona we. Tũkagũra marigũ. Kahũtĩ tũgekĩra ithandũkũ tũgathiĩ njabi-inĩ. Nĩwamĩona? Njabi-inĩ. Tũkambatĩra ĩno ya Gatara. O gĩathĩ o rũĩ rwĩtagwo Iratĩ. Tũkambata tũkaumĩra handũ hetagwo Kĩnyona. Tũkambata o kwa Njiri. Hagĩtagwo Karandi-inĩ. Akĩrĩ kĩnyũmba kĩnene gĩakirĩtio nĩ Njiri. Ndakĩrĩ mũnene hĩndĩ ĩyo. Arĩ igweta ta cigũ. Rĩu tũkĩrĩ kwa Njiri wa Karanja. Tũgagĩthiĩ ũguo tũkarara hau Karandi-inĩ. Cinacara rĩ wakĩũgiua nĩ ciũkĩrĩrie. Twagĩtonya mũtitũ tũgakĩambata kĩrĩma gĩakĩrĩ kĩnene mũno. Rĩu twambata rĩ tũgathiĩ tũkainama na kũrĩa rĩu twĩ njabi-inĩ tũroke twendie marigũ. Na nĩ waru makũgũra naguo. Nĩgũkũrania. Gũkũrania.
tukawa riu maregerwo hau ri athuri maka na atumia makerana aria matanagurirwo maguthie nyaibocha kumeru ni magukigurwo tuakionaga imundu athugu mena makuo riu tukeragwo atiriri mutihio hahiohe tutigakorwo ni andu a matariani ayari nio marwaga mbara iria ya matariani twendia riu hindi iyo nitukuona ni wega tondu o nimekugura meru na mbeca riu ri magituhe mbeca ri na guku turona tuhera kahera ni wakona uria kahanaga karia kari irima ge kamwe tukacoka riu mathira ri tukawoerera o njabi-ini riu gitiriona kiu ri muma ni urakunda nguo kunyuo riu muma wambiriirie ta hitho ndungiamenyekire tondu nyuma ugicoka kumenyeka ri amenyeka unyitwo muno ni andu muma utanamenyeka ri wagiragwo mundu uria ukumenywo riu we wamenywo nduri mundu wa huihui nawe ugetha uria ui tawe nigetha uhoro wa kwihokwo ii nigetha uhoro uyu ndukanaume ndukanaume umenyeke ni andu riu ri andu magakiragwo atiriri kuri kundu kurathioi iuguo na tucuku gwi kundu kurathioi na andu mathiiri ukerwo ni kuri mburi ikurioi na ngiaga ri mutingiuka na ihenya uyu wa cau cau ri akimwira ndiraiguire ndikarie uguo ciokunu tondu mwaitai ningeigua ni ndimwirite ni nguragwo hindi iyo ri anga watonyete kanitha hindi iyo gutiari kanitha icio nene uguo ni andu kaingi mathiaga muthuri ugwitwo Thakaria ni wamuona riu ni indi iraciara tugagithiaga hau kiumia agituthomithagia uguo riu twaikaranga hau ri niguo gwacokire guo gituika ni gugwakwo indi cukuru i haria Kateri hau riu cukuru iyo igiakwo ri mundu ucio waigua ugwitwo Gatuma ri tukigira mabati ma thukuru iyo ma kanitha ucio riu nigetha wakwo kuria Githiga ri ndamuigagirira iguru we mwana riu gwaka thukuru gwaka kanitha ucio wa indi ri nia matongoretie gwaka kanitha ucio ukiririkana kanitha ucio ndiora matongoretie ri watongoretio ni muthuri ucio ugwitwo Thakaria na mundu ugwitwo John Wacece acio riu haha haitu nio ndirikanaga wega na muthuri wetagwo Paulo Kiragu acio riu haha uguo no ngunyita wega matongoragia hindi iyo riu hindi iyo indi nio maratongoria riu ri ithuĩ twagĩaka kanitha acio ri ni twacoka twaikaranga ri wikirwo andu marumirire kuria cie mundu ndiakirumirire muciari na kuria ri
Takuria gide mudo ti ari kuria kwenda. Acha. Takwasho katu arubu ikutu athi katuya. Twake wathoma gakuo. Twagithoma kuo. Tukithi kubatithio ri. Gutire mudo utekete ohiki. Ukubatithio ungibatithio. Ikihindaini kiu. Ngikiuria ndwire numireire na riu ndarutwo riria gikubatithanio. Gikindika. Ndagoka niä ndakä rorire å thukuru kå rä a ndakä te kwa indi. Twagä ikara hä ndä ä yo muma nä å ranyuma gwagä å ka må koywo kahwainä må tingä thi må thenya må koywo kwagä a tå mahimbica må gagä thiä muma nä mwakä nyua må tigå kora kå rä gå thĩnje no inyuä må tingä menya å horo wa nyama icio no muma nä må kå nyua rä u rä ithuä rä muma nä å gå kä nyua thakame nä o gå kä heo rä u thakame ä no ndå ä ka ä tukanire na yandå kana ä tukanire na ya mbå ri atä a no muma nä må kå nyua wa thakame må marä na maå ndå maingä na moru muma rä kwä maå ndå å tangä aria no muma twanyuaga å kanyua muma å kauga å kerwo uga å ngä kona må ndå å nyuä te muma agä ethwo magä tagwo kamatimå rä u nao aya maranyua muma rä aya manyuä te rä nao magetwo mau mau rä u andå nä waigua nä mä themba ä rä rä u aya matarakä nyua rä tio maratarenda wä yathi å heanwo tio marakenda athå ngå maikare gå kå nao aya maranyua muma ti andå tå cenjie nä getha tå kaheo wä yathi rä u andå mambä rä ria gå thiä må titå rä arä a mathire må titå rä nä arä kå å raririkana å ä nä tuge niä ta niä ndarä na må rå wa maitå na nä makä thiaga na mä titå no kå rä arä a mathiaga må titå na kå rä arä a mathiaga gå kå raini-inä ä raini ya må titå na ya kå rä a mathiaga thäinä kå rä na arä a matigagwo rå tera-inä nä guo aya matigagwo rå tere-inä rä nä o matwaragä ra arä a me thä inä irio irio icio rä u arä a mararuta irio rä nä ithuä gå kagä a må thuri wa itå ra irio icio igakä hothwo mbembe mboco igatwaragwo gwake rä u nakuo kå u gå getherwo anake mwanake å rä a å kå menyeka na irä tu magagä tongoria irä tu na magagä kuaga irio icio igatwarwo raini na warä a magakorwo marä arä a mathurä te agå tå nga irio irä kå icio igagä thiä kå u kwarä mä bango atä kå rä andå marä raini matangä tonya må titå
Leo neo mena mera ini. Ate aria guke undu wauma na guku. Aya nao ni waheani. Leo guku uguo mungeigua kaundu. Oigwe. Leo atwake magita guka matimu me mwena muna. Mugakeheana. Wakeigua me kuna. Marorire mwena muna. Muru wa maitu ari kuo. Etagwo ate. Etagwo Jimmy wa Kironji. Iria kuu. Iria kuu. Iria ke. Etagwo Muboro. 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 Me mutituri. Mbara ni yaruo. Mbara yaruo ri. Na andu mbara yakiruo na andu maikaranga ri. Ikihana te kuhuga hugiririo ri. Toguo twagiakiruo kambi. Kambi githi ndiagiakuo. Kambi yagiakuo ri andu nao ri githi gutikiri aria matathiaga mutitu amwe nao no marakiihitha matikuenda kuonuo tondu makiriaka matimu na ni anyumuma riu ri ari muthuri wetagwo Ruigu. Uthuri ucio haria na mwanake wake wa mathi ya mutitu. Ni hekwenjwo irima mucii. Andu acio riu irima riu nirio maritindaga. Watua guthera riu makiuma na kuria mekuma ri magoka makaingira irima. Irima riu rikaigirirwo ihiga. Agicoka akaigirirwo kindu tari nguo nyanike hau. Twaigua ni kurathio mutitu ri gutiri undu wekirwo tondu gwathuri gugithuragwo njamba ya mwanake. Njamba. Eni. Gukoywo hana. Ng'ania ni njamba. Ng'ania ni njamba. Acio makamba makaunirio. No muno gwathuragwo aria matari na atumia. Nio mathiaga. Njamba njithi njithi. Mundu ucio ona angicoka aume na kuu wona ndungimenya wanamuona tondu mwihumbire ni agithire humbo githigari andu acio metagwo home guard ri maria ni aria methurite matanyitanagira na aya manyuite muma uria wanyua muma agacoka akagaruruka agacoka kuria wanyua muma wahenio ni andu gutiri wiathii ukaheanwo niguo koragwo ni akuo ni akuo ni moikaine tondu ni ukimenya ng'ania na ng'ania no ni magithirire ona mbara ikiri ukuo ni magaruruka macoka mwena wa home guard matuika kuhuraga andu ni mahuraga andu kaya kugaruruka hamwe na home guard icio aria atia mareka we ni wahurirwo haha ukuona he nduka ya Kamau ino riu iri haha ri hau ona mahuri niho twahungagirwo na hau niho hagiakitwo nikuo muritonyagio we wakorwo mucii utathiite wira ucio wa thirikari ukuhurwo ni tondu andu magithii mawira-ini moka ma twagithiaga uguo wira-ini ruciini ona akorwo ri na mwana ona ndungimenya mwana ari naku agaikia ng'ong'o uguo mugathi ungicererwo
hau du ukuhurwo tondu ni ukorire wira wi mugae uka ugatwiko guthigwo okugwaga kunga murimo ria wadia wa muriuri mwatinda mukiuna nguku mwirwo mukuna mugikuaga ni kugairwo andu agutahaga mai kuu uko itonga ri na ria matakinyite muma ri kuu ri ni kuo mari aria manyuire muma makigaruruka ri kuu ni kuo maikaraga ere ukambi matinge ikara muci tondu maikara muci no mari hurwo ni andu ariku ni aya ka amau mau gugituika ri ni kuri athuria na aria mari icuhagia nyambo athuri aria matekuhota guthii muthio uyu uyu ugaicuhio no uyu ugaicuhio miena yeri gagithecererwo gathecererwo raini uguo ino neno nigetha mau mau ingi uka kuo ikagwa ithecwo ni nyambo iriku no ni kuo gucoka gukwo hwaini guthikagiririo manyumba-ini uria muraria kuria gugu kana kuria andu a mau mau mokire kuria irio riu acio ni ongati mena tubanga ni kwari na athungu moka andu aria metagwo Joni ri tatwire uhoro wa Joni uhoro wa Joni uhoro wa Joni makomaga haria hakamau riu tugigithi wira tutiguki matiga hau matigugicoka riu metereire ciira riu nigetha magiuke maokire mahamurithio andu makihamurithio mawira-ini uhoro wa gutwara andu icagi-ini ri maume migunda kwao ri mathie icagi-ini ri watarie atia uhoro wa tuthi icagi-ini ri kwa twambire tuki tugathi kuria mburoti tugagithimagirwo giki kiaya kia nyumba gikwenjwo ni andu maigana ona itha mukorwo arume ni eri na atumia eri kiu kiaya ni kianyu muhurie tiri riu aria angi magakiheagwo uguo riu andu magakihuria tiri magakihuria tiri gugikinyirira hindi iyo nigwa cia imwe iria cienjetwo ni igwakwo na igagiakwo tutiagicoka twakwauma guku ningi ciaya icio riu ciakwo kuria urona mukira wa iguru kuu uguo urona iguru wa giathi kuu rugongo kuu riu kuri kuu kwari gwa itonga ni tukiuga itonga ri itonga ni aria mata makiri na hinya acio riu nio maraka kuu na aria na thigari kuu ri ni gwa itonga na thigari riu nakuo guku mwena wa muhuro ri riu nikuo gicagi gicagi gigigiakwo gugicoka riu mwena uria wi githii naguo ugituika kiu ni gicagi kia mburi riu kuu ni gwa athuri aria akuru na atumia na kuu kwetagwo kwa mburi riu gutiri mundu wagitigirwo migunda micii riu ri nyambo irakwo irekirwo kuria kuri andu aria anene
matiga mau mau de kae gutonya ku kumoraga ndai nyuri ya wanyitwa gatonyo ku akahurirwo ku gachoko kauma ukuhurwo kometio ngimenywa ni uheaga mau mau irio kana ni unyitetwo ugitwarira mau mau irio kana na kwa kwa nyukura ari andu ukuhurwo onyitwa haho guo ngingo maguru meno uri onyita aria manyitite haa kiboko kia hundo gakirutirwo wira nakio ni andu aigana marakurutira wira hindi iyo mwa uyu akuhura noga ndukuo ni uri ungi riu hindi iyo ugiukira uyu uri naku uguo ndwe rä u tumothwo na rä ngä twakärä o tå ingä ta andå arä a mwä nao makå ä kå rä å gå gå cukanä ra wakorwo må rä må tiguanaga na ng'ania nä å kå må tå manä ra na akä hå rwo rä u gwathiaga å guo irio nacio ciumagaku mwä icagi-inä rä u rä tå kä rä icagi githä andå to marenda kå rä ma githä rä gåtikä rä irio ingä ciahandä two mä gå nda rä u rä icagi-inä nä gå kä rä kana kogo gä å gakä kera atä rä no thiä å gathiä une tå mbembe kana hanarä wethe tå ngwacä kana wethe marigå marä a tå rä kä ruga rä u tå twana tå rä a tå gå gä yo rä na må nyaka tondå nä å gå kora kä no å rä a å takä rä na kamå ndå kogä gå kä rä ona thä na rä u å guo nä guo andå magä thiaga icagigithä ndå aigua nä guo andå mambä rä irie uga kuona nä magä irwo nä gå cokanagä rä ra å guo marä mage na andå arä a angä makahea twoka gå kå rä mä ra rä tå rä andå aingä rä atumia rä å gatå he kä mbeca no ti mbeca ikä rä nyingä hä ndä ä yo mbeca icio rä tå mbeca tå u tå gagä thiä tå kaigwo nä twahetagwo wa rå irwo wa Kamau ä tondå nä we twagä thi atumia mathurire må tongoria agagä tå igä ra ä tå rä a må kä heirwo rä u hä ndä ä yo rä ya mä gå nda ä yo rä ya mä gå nda rä he må ndå wetagwo Girovati rä u akeraga andå atä rä rä må kå gaä rwo mä gå nda å tigä å rä a warä waku å thi wa må ndå å ngä koranagia ndige må gå nda wakwa ngä tige wakwa å ngä wake ndå gä aga irio niä ndige wakwa heo må gå nda å tarä irio ningä tä kä ra we harä a wagaigwo rä nä kuo kwarä gwakuä kana kwarä kwene kwarä kwene gå kå ndä rä u gwaku rä nakuo kå rä angä gwakwa rä kwairwo nä må thuri wetagwo vita gathioro å cio rä u nä we å rä kuo na niä ngä heo ngä oywo ngä rehwo å yå na niä ngä rehwo wene ngä tiga wakwa rä u å cio waheirwo rä rä u haha tå rä rä na må gå ndå å rä a warä waku tene rä nä aiganaine å yå nä må nini tondå rä rä nä waigua rä u må gå nda å rä a warä mbere twarä na må gå nda hau na harä a hangä na harä a hangä tå cigå tå ingä ni rä u andå arä a matarä na mä gå nda rä ndå ä gwakä rä gwakoragwo kå rä o andå mena tå mä gå nda tå nini acio nä o moire mä gå nda ene gåkå rä moire mä gå nda ene ää tondå ndakä rä na må gå nda andå arä a magunä kire rä amu acio no arä a
maturaga migunda haria ala maturaga migunda amwari maturaga migunda no nduire withwe tutingikimenya tondu migunda iragia turwo kuri aria marathi gwaturikwa noguo leo mugunda toyo no kiigirwo no kiwo mugunda waku ihana ri yo na tiungi uramenya nigutuikaga atiriri hindi yo ati kuri andu mamugiraga mekumuhura na weyathi woka bamuhure ringi nikwari ndu tocio ni tondu weyathi ndukaheanwo nuo ga ndukaheanwo ithe ti acio magitagwo ngati andu acio ri akihinda kiu ri utiri andu atigaru acio mari na miario teo acio mari na mia ni andu aingi tondu riu ona aria magikoragwo mari agithaka ri o acio marwagira wiyathi marathwo kaiguo ucio ni aroragiirwo hana ucio ni aroragiirwo hana ri na wiyathi waheanwo ri nao marokire magithiragwo mundu o mundu o mundu riu ri mukionaguo maundu mau mari ma hindi iyo ya muma ri ni maundu mari moru andu acio marathagwo manyuaga moragagwo tene ri andu acio makiragwo agithaka na aria manyuite muma ri mukerwo thiei tukiri wirainĩ uguo tukerwo thiei mugathinje ndegwa ni mwarekerio hana ti ndegwa ni mwanake uria wakinyitwo arathwo ri mukerwo iyo ni ndegwa riu iyo ni ndegwa thiei mukagacie ndegwa ni mwarekerio andu acio makigwa thi uguo agikua akigwa ri ni akoragwo akirũma tĩĩri ati witũ ũkendia tĩĩri ũyũ arorĩo nĩ muma ũyũ ndakana wendie rĩu nĩ atiga kĩrumi atĩ witũ ũkendia tĩĩri kanenderie mbarĩ ya nyakeru arorĩo nĩ muma nĩ tĩĩri ũyũ rĩu ũguo nĩguo ũguo rĩu kũrĩ arĩa wĩyathi wokarĩ kũrĩ arĩa marĩirwo nĩ muma ũcio ĩĩ nĩ wa mahehe njamwe cibũ wanyu hĩndĩ ĩyo rĩ arĩ ũ etagwo te cibũ cibũ githĩ ti mũrai warĩ kuo inyathiũ na mũnini wake nĩwe warĩ ciĩra ĩĩni hĩndĩ ya wĩyathi rĩ we warĩ ha hĩndĩ ya wĩyathi woka rĩ tondu twagitindite uguo andu na hao ri aria angi na hao ri hindi iria watuikire ni waheanwo ri andu maumire na guku itherero aria angi riu ana guku karie makambataga na guku ana kuu nao makoya na magathiaga riu magiuka acio gukeragwo kai kuoneka atia wiyathi ni waheanwo riu andu magagiciaga uguo makiinaga othe makoyana na makagicienda njira uguo makiinaga tukiumira kambi twainaga atiriri wĩyathi-inĩ tũkaheo na ithaka tũcokerio na inyuĩ thaka cia bũrũri ngũria mũkagera kũĩ na inyuĩ thaka cia bũrũri ngũria mũkagera kũ akĩrũtwarwo na mbere twathire tũkĩara ũguo gĩcigo rĩ amwe nao na mambatire na kũu mũrarandia nao nao amũrarandia nao moyane rĩ rĩu gũkũrara gũkĩinywo tondũ nĩ gwakĩnyuagwo muma gũkerwo
nawe kamatimo tutikaiguithania nikuragwo makoragwo uicoka uriko mundu akuninwo na haro ni agithirire ni meragwo tutikaguranira nao na na gutire mwiritu wa wa mundu unyuite mumo ngithi kwa ngati awacio makinyuaga muma ri niria mbara ya yatuikire ni ndiguthira na ihenya ri angi magiuka makigarurukaga makigarurukaga riu magagicokaga mwena uria riu niguo makiugaga atiriri muma mumuku riguo ni maumbũrire kĩ muma magĩcoka kũrĩa rĩa mau mau marũaga na andũ mahũthagĩra ciraha irĩkũ kũrũa na mũthũngũ ona mĩcinga nĩ ĩrĩ o kuo twaiugagĩra umwe Nyairobi othito tondũ oro ũũ rĩu ũrona thigari ikuĩte rĩ ona nguo rĩ ona acio rĩ noguo mahanaga ndũngĩa makũranire matienjagwo njuĩrĩ njuĩrĩ ciao nĩ cianenehaga yainagwo karwĩmbo no kamwe gakĩrĩ koruga matenjagwo arĩ rũthiũ-inĩ komete toro wa gĩcacĩ etereire wa njeri ngui kamatimũ magĩtigĩra rĩu rĩ agĩkomete toro wa gĩcaci etereire wa njeri ũrĩa ũraheana ũhoro wa kũmũcuka rĩu hĩndĩ ĩrĩa kamatimũ magĩũkire makĩona matenjagwo makĩmwĩtigĩra mũndũ ũrĩa warĩ na ngumo mũno ũrĩa warĩ mũnene wa kũrũithia mbara rĩ etagwo Kĩmathi Kĩmathi ndagũkĩrekia andũ gũtikĩrĩ ona anene arĩa magũgĩkorwo kuo o mĩena o mĩena o mĩena ĩni wa gĩthambo nĩ athũngũ marĩ kuo athũngũ magĩkora andũ makĩruta wĩra ũgĩtuĩka kwĩ mbara yoka athũngũ matikĩbangĩte arũgithi matiagĩkora andũ nao mau mau ndĩakĩharĩria arũgithi ndĩakĩringanwo athũngũ no maragĩthira na waya ũrĩa wakĩũragwo rĩ makabaga raini ũguo wĩna mũcinga na ũtarĩ naguo ndũkĩrĩ na kabanga rĩu ũrĩa warathwo ũrĩa ngĩrathwo ũmwe nake ndũngĩũra na ndũngĩcoka na thutha wacoka na thutha ũrathwo nĩ ũcio wanyu wĩna thutha tondũ nĩ wanyuire ndũgatiganĩria mũndũ rĩu ya kĩng'eng'ano ĩkĩng'eng'anwo rĩ ĩkĩaga gũtuĩka mbara yaga gũtuĩka rĩ mbura ĩkiura nene mũno nĩguo ĩyo nĩyo yatuithanirie mbara rĩu nĩa mahotanire nĩ agĩkũyũ koguo mũthũngũ nĩ ahotirwo gĩthambo reke ngũinĩre karwĩmbo gĩthambo kwarĩ ndeto nene njamba cia gĩkũyũ ciakinya mwene nyaga gĩcitangĩra tigano mũthũngũ worire ũguo rĩu ciagĩtwaragwo rwĩmbo na mbere ũguo rĩu nĩ wakĩigua mwene nyaga agĩcitangĩra mbura ĩkiura ĩgĩtuithania mbara nĩ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ kwĩ ngati ciarĩ mĩena yerĩ irĩ ticio ciũiguire ndakwĩra cia kabanga wanyuĩte muma nĩo rĩu wa kabanga ĩni no nĩ ngati
none ngati na kuri uri ngati yo uramenya cia cia kuria na akamenya cia akarehere aya ari ta muthigani ugu kuria kwero guguthi gugathi omwena muna rucio karehe riboti ucio riu ndangi urio tondu ni ni saidi wao I'm gonna go to the hospital.